also. Munini wa muikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC Fahima Abdalla atongoririe makamishna a Nderitu na Moses Muhwa na ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa kamĩtĩ ĩno Moses Sunkuri gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ watho na kĩhoto JLAC nĩguo gũtetera mendekithia mao ma bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2026-2027 na kuona mwaka ũkĩte nĩguo kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo gũgatabania gĩthurano kĩnene nĩmerire JLAC marabatara mũigana wa ciringi birioni 63.9 nĩguo kũmahotithia kũharĩria wega na gũgatabania gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. If you look at the budget, 60% of the budget go to personnel because we pay about 500,000 Kenyans to conduct elections for us. All those costs and training of those electoral officials take a big chunk of the electoral budget. No kamĩtĩ ĩno yonanirie kwaga kũiganĩra na mũigana wa bajeti ĩno ya IEBC ta gũkorwo ĩrĩ igũrũ mũno na bũrũri ndũrĩ na ũhoti wa kũmĩrũgamĩrĩra. Noguo matha IEBC kũmĩthũrima werũ na kũmĩnyihanyihia nĩguo makamĩhĩtũkia. The direction is we cannot provide 63 billion. We have provided areas where we can cut costs. And we want you to be part of the project. As we also look, as a commission, we are very, very alive that we need to look at the ways of cutting costs. We all believe that an election should be as fair as possible, but within the minimum budget that can be. But also we take note that we don't want also to compromise the quality of elections that we offer. Omwe wa maũndũ marĩa IEBC yendekithĩtie harĩ ihoya rĩao rĩa bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna nĩ mũigana wa ciringi birioni 5.6 cia kũrĩha mathirĩ ma macirĩ na kũrĩa birioni 3 ciacio nĩ cia mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa matigire haceke thutha wa bunge kũmenda matarĩrio ũrĩa thirĩ ũyũ wongererekete na gĩkĩro kĩu na thengia wa gũkorwo ndũrarĩ mwaka wa gĩthurano. On the legal fees, it's 2.2 billion 2.1 billion. Yes. Yes. We know that there's no petition that took more than 12 months, including appeal up to judgment. So telling us that in May last year, you did not include some bills because judgment had not come out is insulting us. Okay? And you know very well that it's not about the decree. It is about the judgment and the decision by lawyers you have engaged. Oho kamĩtĩ ĩno ya JLAC nĩ yathire IEBC kwamba kũrũgamia mĩhang'o yothe ya kũgũra macini njerũ cia KIMS ũrĩa mendekithĩtie nginya ũthuthuria mwega ũtabanio wĩgiĩ thogora wa kũgũra njerũ kana kwerũhia iria marĩ nacio. Thutha wa kũhithũka marabatara mbeca nyingĩ gũthondeka na kwambatĩria ikĩro iria ngũrũ gũkĩringithanio na kũgũra macini irĩ njerũ. What we are saying the 45,000 are the absolute one, and that is what you had requested that we conduct an audit of the same. First of all, even before the audit, the technology shift have actually affected those skills. Igũrũ rĩa maya IEBC nĩ hithũrĩtie rĩ mũbango-inĩ wa kwamũra mũrũgamĩrĩri mũnene mwerũ wa kamĩtĩ ĩno nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ Marjan Hussein ũrĩa maugĩte yeheririe kuma gĩturwa-inĩ kĩu thutha wa kwaranĩria na kũiguithanĩria na makamishna. We are also having plans in place to be able to recruit a new one, which we shall do as the law requires. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.